Riu na agikihe visa mahe visa ndiri ginya na mbeca cia kuriha we ndoumirwo ndimirwo hey ana ndiarekaga njuri kiure kiu kingi ni ndaihuritie anja mutwe ndirethagira ginya muthungu andonagio mbeca cikigwo uguo ta mahuti muthungu ndangĩucia ndaiguĩte uguo mbere the rest is history. Ndiye na host na ndiye na sponsor thĩinĩ wa bũrũri wa America. By the way andũ meciragia atĩ gũthiĩ bũrũri wa America no nginyagia ũkorwo na host na sponsor na invitation. No ũkire kumanagia hau by the way na wĩtware you feel we muthie na ngai waku. And actually muthenya wa ira twarĩ kũrĩa kanitha wa PCA Thoita Church na ndiramera mũndũ wothe ũngĩenda gũka America ũti mũndũ wĩkũgiria na nĩngũtho itanacoka America nĩngũthondeka invitation ingiri ĩmwe. Okay. Invite andũ arĩa othe mekwenda gũka America. Mũndũ ũcio aga invitation ni atĩ nĩkĩo tathiaga America. Andũ matige gũtinda magĩthiĩ Qatar na mabũrũri ma Arabu peke yake. Ĩto nĩkuo gũbangĩirwo raini na niĩ ndirehagio nake nĩ free invitation nĩ free nginya email no ndume invitation nginya ka message na invitation njiganu by the way no screenshot no thina kwa embassy. Kono matie kuga mĩeke ya gũthiĩ mabũrũri ma nanja nĩ limited kũrĩ andũ fulani kana nĩ andũ matariona aca tigwo gũtariĩ. Okay. Niĩ ndĩ na host ndathire ngĩikara shelter actually ndakinya airport ndatikire stranded. Okay. Rĩu nĩ wakinya? Nĩ ndakinya ngĩtuĩka stranded tondũ ndiramenya nĩ kũ ngũthiĩ no njetereire gũthiĩ na mũndũ wa njetereire. And that's iyo yari very risky by the way. Very risky, yes. Yes, tondũ maũndũ no matana out either way. Na nanya cioneki nĩ gũcihana. If you cannot risk go step in faith nigetha ukinyire kiu ngai endaga ukinyire guti kindu ngikorwo uri thini wa muturire mundu mugeigire atiriri ati witikio ni kuoya ikinya utekuona staircase no kambia guthii na mbere riu ni niguo ndambiriirie ndaigire uwe ni ngai wanyonirie anyonie ni guthii America ndathie basi na he visa ndaica ndege na ndakinya o ucio ngai ri ona ku kungi no ekundwarithia ni ndagicamania na muthungu etha mu Kenya athiroka akura ritwa riake. Okay. Akihituka ria mbere akaona hana mu Kenya no ritwa ritirio agathiroka ringi akangora kinji ayuka kinjure wetagwo atia mundu ni mwira ni mu Kenya ngimandi moi no ni ndirio mu Kenya akinja tondu ni ndamwaga ngwĩciria nĩ imirwo visa na ria kinyio muthi we no tuguthie nawe riu ni mwara na muthungu tuona na muthungu na ningi mwira na nikuria nguthiaga ri ndiwe ni kũi njikarite yo haha thimu ihurwo kuonekana no nginjiera riu muthungu agikijia tuguthie nawe ukome rucio ri tukamenya kura thie ri tugagubanga ni ndakinya ndathire kundu kuria ari pastor okay etagwo Bo Davenport akona ministry etagwo Inner City Ministry riu kuria Atlanta Georgia ugo ndukugwira moko-ini moru ndiagwire moko-ini moru. By the way, even when you are stranded, aikone ngai uragutwara undu-ini greater than yourself. Gutiri hindu ngituika stranded thini wa muturire. Na ndugwikora maundu-ini matari mega. Apana, athiria kindora nyumba ya kanitha, iho mahostaga andu metagwo homeless. Okay. Kana aria maraima njera na matire na gwa guthii guikara. Kuria mamba makahostwo temporary mieri 3 kana 2 kana 1. Riu ningikirwo ngomagero hau hakuhi na couch ngarutaga pillow couch ni ngakoma hau thi ngora ni ukuria riu ngicoka ngiro irio rigira kanitha-ini $300 ndahetwo ni aciari akwa ngigura kamaithikiri. Okay. Ngiguguna ko thukuru kuria ri kumbira thukuru ndari kuraihu gutwarithia kamaithikiri cari ndagika 25. Riu ni muthenya uyu ngindagura maithikiri ndarehe ngirora maithikiri ni ngiona maithikiri no guthie thukuru ndagika 25 na ha ni shelter ngimenya o kiria kingihuthika nigetha kioneki yakwa igakinyanira either ni maithikiri either ni guthie maguru kiu nikio ngai ekuhuthira nigetha ngakinyanira na nduike kiria ngai endaga nduike. Ndahuthiria maithikiri yakwa kindora nginya Beulah Heights University iyo ni andorire cukuru kengumakie muthenya mbere gukinya cukuru kwari news ati kwina mu Kenya crazy ukina maithikiri kwina heho na paka maithikiri ofisini ya president wa thuguru. Okay. Yes. Muthenya ucio andu makihutio ni uhoro ucio muno tondu ria ria kure no freeze ugie na kindu getagwo frostbite. Frostbite ni kuga mwiri waku no hehe wothe no freeze na ukuire hau. Muthenya mwe kana ndarugamire ngika jogging nigetha mwiri wakwa ugie na karugari ndiga freeze bara. Kioneki niguo kihana wewe wina kioneki te wikara comfort zone. That's how a dream looks like. No ginyanagia ogererio morito-ini uhie pio na mwiti ucio wothe witike nigetha ngai agutue kiu enda gutwike.
ndirikanaga maprofesa na arutwo na andũ othe thĩinĩ wa college mani donetire maburana mashati makuo desk iria ndarĩ yakinyire kũrĩa igũrũ mũthenya wa mbere thukuru yes mũthenya wa mbere wa gũthoma kĩrathi thĩinĩ wa America ndatuĩkire dona wa nguo. I became a donor the first day. Ũngĩ nake akĩhutio akiuga ndigũcoka gũtwarithagia maithikiri ndirĩkuagwo nĩ mbathi akĩndĩhĩra kandi ya mbathi. By the way wĩna kĩoneki na nĩ mwathani wekĩrire thĩinĩ waku ndũgetigĩre Ngai hena andũ atũmĩte nĩgetha make sure nĩ gĩakinyanĩra. Ũguo nĩguo Ngai ekire. Kumanagia hau na kwanja ũrĩa wandehire mbathi nĩ pastor Mũkenya etagwo pastor Teresia Karanja. Akona kanitha wĩtagwo Christ Harvesters Church harĩa Marietta Georgia. Na nĩ mũtumia wa bata mũno, mũtumia ihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai. And then from there nake professor akĩhutio kuma semester ĩyo ĩngĩ akiuga tondũ America gũtithomagwo sama nĩ ngũmũhe wĩra kanitha-inĩ nĩgetha ahote kũrĩha cukuru, nĩgetha ahote gũthũkũma ũhote gũthũkũma ũrĩhe cukuru na nĩ tũkũmũteithia na kĩrĩa gĩothe angĩbatara nĩgetha akorwo akĩrĩha school fees. Tamu igĩrĩ citiathirire nayo cukuru ĩkiuga nginya former president they will be donating towards my school fees. But you see maũndũ maya mothe matingĩakorire my comfort zone. Ndaina excuses cia kuga gwitũ tũtirĩ mbeca, gwitũ tũtirĩ itonga, gũtirĩ ũndũ tũhana nginya thĩinĩ wa community. Me situation ĩteo mekorete marauga magasettle for less. Nĩ tondũ we ũrĩa ũkona wakinyire class 8 ũkĩona tani warĩhũrire D kana D minor. Kwanja mathabuni ndahũraga E. Ifo endelea. No hautio harĩ mũico. No ndathiĩ nginya university ndathire college ngĩthiĩ university ya America. Ngimanagia hau ngĩingĩra Columbia International University. Aya. Ndacoka nĩ wacokire kũnyita mathabu ndahũrire nyona tarĩ kĩama kana gũkũ nĩ ũrĩa nĩ mũthomithĩrie actually kama gũkũ nĩ maritũ bũrũri wa America wĩkĩte atĩrĩrĩ kĩrĩa ũtarabatara matikwĩraga wĩke tondũ mũtũrĩre ti kĩrĩa ũrerwo kĩngĩtũma succeed in life. Mũtũrĩre nĩ kĩrĩa ũiguaga no wĩke na wĩke wega makĩria kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũtuĩke successful. Nĩ makapitalizaga na harĩa ũhoti waku ũrĩ magakwĩra hau ũhoti waku ũrĩ tindĩkĩrĩria hau no thingate ho na nĩ gũkinyanĩra hau wendaga. Ndakĩhũrire honors ndanyitire honors na graduate debt free oni itarĩ na scholarship na graduate debt free thĩinĩ wa bũrũri wa America. Ona mathĩna no nĩ matũmaga mũndũ aremwo nĩ gũthoma tokorwo rĩu ũndũ akĩrĩ na maũndũ marakũgia. Ndarĩ namo maingĩ mũno no rĩu ndietĩkĩrire moke mbere ya kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Maita maingĩ nĩ hĩndĩ tũrekaga mathĩna marĩa tũragerera kana kũrĩa tumĩte background na history accent anga wĩna accent anga kĩ nĩkĩo itangĩtuĩka. Excuses nĩ nyingĩ mũno cia kwaga gũtuĩka. Iria andũ maraheana. Barriers nĩ nyingĩ mũno mũndũ angĩrora aige atĩrĩrĩ kĩu nyendaga gũtuĩka ndingĩtuĩka ũndũ ũcio nyendaga kũ achieve ndingĩ-achieve na kũu nyendaga gũthiĩ ndingĩkinya ona ni ndĩna magana. No ma excuses maũndũ maigire kando ngĩthingata kĩoneki kagĩtangĩũka mbere agĩkorwo nĩ Ngai wĩ thĩinĩ wakĩo. Na ndiakinyanĩire hau ndaima hau ndathire kũndũ gwĩtagwo Dallas Texas. Nĩ njikarĩte ma states nyingĩ mũno ngĩcoka ngĩjoin military ya US Army. United States Army na ngĩtrainwo na ngĩgraduate. Rĩu nĩwakĩona rĩu kuma rĩu gũtuĩka mũrutwo F1 students tu rĩu gũtuĩka mũjeshi wa bũrũri wa America na ũndũ ũcio ũgatũma qualify gũkorwo the United States citizen. Kiwĩka gĩkorwo kĩama kĩnene mũno. Niĩ ndathiĩ America ndahoire Ngai nyamũ nĩ athiaga akĩongagĩrĩra. Ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra atĩrĩ gũtuĩka mũrutwo ti kũiganu. Mwathani nĩ ngenda o ta ũguo andũ aya citizen metĩaga ta hena ũndũ makũhakĩte. Mwathani ona niko tangĩringa kĩama gĩkĩ gĩkorwo nĩ ũringaga. Agĩkorwo kĩoneki nĩ watũma gĩkinyanĩre gĩkĩ nakĩo ndĩrahoya Mwathani nginyanĩrio na niĩ ho nĩgetha kuonekane atĩ nĩma nĩ wĩkaga. Na ndakwĩra today as we are talking I'm a United States citizen. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnjua na ngiuga nani hĩndĩ ngatuĩka gũtirĩ mũndũ ũkanjĩra nĩ ekwenda gũka America nenda ũteithio wakwa nemo angĩkorwo nĩ ngũhota. Tondũ rĩu rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrutwo hena andũ aya metaga citizen ya America andũ aingĩ gũtuĩka memwĩtio mũno ndawonire hĩndĩ ĩyo. Thaa ici no njae gũkĩwona no nĩ ndawonire. Na ngiuga niĩ nĩ ngahoya Ngai ndeithie ũmwe na ĩkorwo nĩ erĩ mathiĩ bũrũri ũrĩkũ. I have done so many invitations na nĩ contractor nginya cyber cafes gũkũ ngamarĩha ngaiga apply raia andũ igana rĩmwe for free nginya green card. America nĩ bũrũri mwega mũno. It's a land of opportunities.
Nijue kwina mieke mingi muno no tugwa igare utanakinya ku kana hiyo na ndungi makinyaga ku ri nituiguaga taru we ni uraria wega wako but not without challenges not huoka no icio turari horo wacio reality ni getha hote go survive ku ri ihana atia ground reality like njuge ni kuringana na uria wathi America ni kwa mataro ni green card kuri mathiaga gucera we wathie gucera ri reke ngwire undu umwe it's very challenging kuri mundu wathie gucera ona ni kwega eciria aikare experience yake na mundu athi ku na green card igukorwo itofauti muno nona intention ya guthi gucera ugacoka ukaiga reke njikare uguo ni kuonania ira kuhota gukorwo kwihinya muno tondu thirikari no igukuhe namba ya kuruta wira koguo ni kuonania urirutagira andu wira aria makui magakuriha tondu ihota ku report tax kumuturire no kurituhire muno na wikare muturire wa ruo andu ingi ni makwiriire kuria magacokio ku mekeiba tondu mundu athire akiona opportunity akiriganwo ni family guku akiriganwo ni ciana akiriganirwo ni aina cioneki guku akiriganwo ni aina ties guku mundu ucio ndangicera koguo hiria tukamuna guku tigangiye ringe kiama agie maratathi mundu ucio agacoka guku ekeiba nturehete andu ingi muno guku mahana uguo kana adiportwo. How many people today have been deported thini wa bũrũri wa America? By the way, America ndĩtuaga andũ successful. Apana, digiri ĩngĩrutwo gũkũ ĩtwarwo America ndĩgũtuĩka mbarathi. Ona mbĩa. Ongĩmĩkĩra box. Ĩgũtuĩka o digiri. And that's the thing. Na ho ngwendaga tũke nĩgetha tũkĩatĩndĩra titu ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Yes. He maũndũ marĩa mabataranagia for you tondu niĩ haria uria njitikitie you can be successful anywhere if you want ungienda tondu bottom line ni mundu ti bũrũri tari we witang'ang'a ri ona korwo watwarirwo Katari yo kana watwarirwo kana wathire ha Uganda tondu we no ndu cio thiini waku ri ni turona andu ingi muno ni athayu mena victim mentality urenda guikara unegenage ni matwariganirwo thirikari ya turiganirwo kandi aturiganirwo so maundu maria no nginya core person ukoro namo nigetha hote ku overcome maundu ni mariku like njuge it's just like the way turaiga ona digiri ungimitwara bururi uriku ukorere ki erio digiri maundu maria matuma mundu atuike successful thiini wa muturire waku we thiini wa Kenya no murabatara ona i bururi wa America mundu successful guku na the limited resources iria heto thiini wa bururi wa Kenya tondu cio ni limited tondu he mundu aigire a faith he mundu aigire atiriri ungiokeka na kanyamu kanini ona kiundu kinene no wihokeke so America ingikunengera abundance yayo tondu ikihurite opportunities kuna mieke na kuna mbeca ni kuna flow no we mwenye ungia ukorwo haririkite nigetha uhote ukorwo kihandle kiria Ngai angikunengereria through bururi we no tonga no gikumonyoka na ndungikiona haya nguhe instance njega America tari guku bururi wa Kenya he maundu mamatho matikome so strict muno ta bururi wa America ni maregeru yes taru andu aria manyitagwo na DUI tondu kwa andu ni manyuaga muno ungithi na mutugo ucio America drunken niyo imumetaga etago drinking driving under the influence of alcohol ungimametaga DWI yes agimameta DWI in other states eko ona bururi wa America you have seen those things ona guku nita merago meke alcohol bro riu iyo ni njuru muno bururi wa America Kenyans aige me bururi wa America ungiruta mururi wa mutugo wa kunywa guku utware bururi wa America we no wathira ona gikorwo ina maratathi ugu ni kuonania that's it ugu ni kuonania character is very important and very key gukorwo ugi survive in any other country specifically ni bururi anyonete muno very strict no America ungiheo DUI utunyo ginya license driving utunyo license ya ku drive ungithi na mbere na kunywa unyitwo nengi uwikirwo ginya gicegera kuguru wonekana kuria ri ngari yaku ikirwo ginya kanyamu ga kuhuha utana ruruma yes ukahuha ugo nani yaku uhatire na muthigari thirikari kwendere itheru ukuhuha nigetha ngari yuga ni ma you are green you are good to go nigetha rurumie witike na wina tracker yes nigetha ungihuha ugo yonanie ni ma wi muriu ni mekumenya kuria ria ni uguka wiyirwo ni uguthie njera wow uci ni bururi wa America
uguo ni kuonania we mundu nyuaga ndugecirie no aturahona na njohi muthenya wa muthi andu matigecirie it's a Kenyan thing no it's not a Kenyan thing no njohi bururi wa America ĩ raithi gukira Kenya. Oh really? Yeah, juice ĩ goro muno. Aya he juice ĩtagwo Tropicana ka orange juice kaimaga $1 hakuhĩ 4 kou Sigi magana matandatu mugwanja cia Kenya. No manyue kinya kuri mundu enda kunywa juice. Juice ĩ goro muno. No koraga njohi raithi muno negekirwo kiria content ya iguru muno. Very enticing. Ku no tire nyumba kinywa wiki ng'ima onyuite. Geciria wingire ngari yo. Wow. Maundu maku thiini wa bũrũri wa America no mathirire hau. Character ni kumata. Character is very important. Arĩa meciria no matinde oku ningi makirwa. Character ya kurwa. Iyo ni ugwati. Toro ningi ungithii urwe mucii waku ni ukunyitwo nyamũ ĩtagwo domestic violence. Are you serious? Yes. Kana kuhura ciana ni gutunyo nginya ciana ni thirikari. Parenting, taruna parenting wa andu makoma na parenting goko. It's a very big issue in America. Thirikari no igutunya ciana cigithi kwa ni mahuraga. Because they want you to be civilized in parenting your kids. Kugo ona mirere iroretwo kuma hari kugo thirikari ni ramenya basic ya family unit ni ina fata muno makiri. Very important. Or mamenyaga if we have healthy families, we have a healthy country. We will have a healthy community. Wow. Turathi na mbere kwariria na Reverend Ngakumokora mwana wa Olympic US. Sorry horo wa gwitiria ihukanio cia muturire na it doesn't matter wikorete handu hahana atia wikorete hatikaini hana atia twanona andu maraizite kana mabatite magekora kundu kunene muno makini no tore twanjire kuga ni character we mwene uroraga maundu na njira ihana atia maundu maria ugereire ni urekete mako define na otugithiaga na mbere rikana no ndakunegeria ciringi 100 kana ciringi 300 kana bona thia ciringi ngiri 10 unginegererio hara thini wa paybill ya 137171 account nime kwandika ndemwa K na wikira ciringi ciaku 99 gakunegeria ciringi 300 ciringi 100 kana bonus ya ciringi 10 137171 account nime gwikira ndemwa K na wikira ciringi ciaku 99 gakunegeria ciringi 300 kana ciringi 100 kana ciringi 10 irio kunegererio otugithiaga na mbere cieta bona thiini wa thimu yaku geria munyaka waku haria hothe uri no korwo wi muhotani witu wa muthenya wa muthiri kana ndiranegeria ahotani thini wikerekari nyuma na ahotani eri koguo wahota gukorwo no muhotani witu turari horo wa ihukanio cia muturire tondu urio tukwamba twitikaniria ni ati no matter where you go he undu gukorana naguo urakugia mutwe ona watongo no ngi indo ukinye he kaundu gutire mundu utakoragwo akigio ni kaundu kau na tugicoka haha he gwitiria maundu Reverend ni entitlement kana ni tuonete andu marenda gukorwo me entitled guteithio kana ni right you know ni right jagwa ni tigirwo kina kana riu ng'ang'ani athire na iguo ni kundeithia ucio ni undu ngenaguo ugiritie andu gukorwo makiambatira kuma haria mari kana makiremwo ni overcome mathina undu cio wikuo na ni utuikite ngoha it's a parasite it's a parasite mentality ati kwe mundu waciarirwo hana tena thire wa andu aria angitone atuika successful bas no ndu withiini wa families na withiini wa communities and churches ginya makanitha mekuo ugakora kwe makanitha meguku maratageti andu ya me America wira ni kumateithia gwaka makanitha go support gutumaga taithi guku andu kariganirwo ona ithu tuko bũrũri wa America turi makanitha turutaga na tuga support okay and we can only serve one altar utekega no mundu akona home church yako okuria agĩukaga gĩthomagai but you can only have one altar. Now this entitlement ungithie kuri andu aya mathia mabũrũri ma ngafu muno mathiaga iretu anini niguo magathie anake anini ko mathia matari andu mena ugi na umiriru wa kugaga asha even when they are being manipulated. Saying no. Kuga no by the way ti ukorwo weak. No. But no gakora airetu aya maima form 4 mundu ndari ethukumira. Na mundu ndari akorwo na projects thini wa muturia cia go fund. Koguo the only thing mundu yu agifund ni aciari. Wakora mundu athie miaka 2 aigaja kira kiugo ngurira ng'ombe. Yeah. Twikire gate. Yeah. Ngurira ikia handu hana muja kire kanyumba kahana kana. Nama aciari na ni muciari urerete mundu aguthia gure ndekugura kindu ewika na mbeca ngento agura uhurirwo kia kiene mbica
ma notice mwako rakwa handu andu ingi manatumira mbica cia miako ya kwene ini akero ino nyumba ikinyete hau ikinyete hana ng'ombe ni twagurire akahurira ng'ombe ya kwene hindi ya goka Kenya agoka kore hatire kindu. And it's so painful. Very painful. I have seen some girls getting married out of disappointment. Ti mundu afangite kuhika oka kwa kaiga riu ri ndigikarania naya reke hike kuri kimwana kiria twari ndugu nakio tene muturio thi na mbere akaingira thoko akendia nyanya na itunguru angi magacoka Saudia ikoragwo ihana tari a cycle mundu imaga bururi ucio wa Saudia muno ni guo nyonete agoka aikara akona ndigikara guku ringi agacoka ringi na ringi ukona mundu ikaita miaka 20 na muturire wake nduru wakinya ikinya mbere keguri tondu wadrehe topic jega muno makiria tondu one thina uria ndu menaguo kiara kihuhukanio kiria kinene na no twaranirie na we can agree ni thina poverty kaingi ona either niwe motivateaga kuma haria turi uthie ugethe that is one kana thina ucio ugaku incapacitate kana ugakunina hinya kabisa ukona ta wathire koguo he andu moyaga thina maundu meri ni ndirenda kuma thina-ini uyu ni ndirenda guthie gikiro kiria kingi wekora hihi we kwanyuri waimura wi wika no hena andu angi watiga matari na mentality ta yaku kana ugakora ni watuika stuck completely ndurona undu ungi tondu wa haria ukurire but jikaraga ngeciragia atiriri how do tukihota atia gukinyukia makinya ma kunina kedi wete thino generational tondu ru wathie otugoiga guteithia cia na guteithia ciari ni wega and it's amazing na ni wega gutire mundu utangenda guteithia muciari wake no we koragwo ramateithia we na ndwi haturite it is true you get kugo gatuika ni kaundu hihi gecokera kana we wa mateithia we wa hotoma by the time ugakinya riu ni kugia family yaku na we kana wathomithia andu anyu na we ciana ciaku ri ndukuhota gucithomithia so it's like a cycle handu njiraga andu na no age kumierewa aikorwo nduru ahica ndege no mundu ataragwo kiharo kia ndege ahice ndege uguo andu mamukinyia mundu ucio ndathia na ngari ringi ndege yumaga thi na ihenya ine muno ngari itari yathie mundu tari wahica ndege akaigua speed iria ithiaga nayo itanombuka uguo ni kuonania speed yo mundu ucio athire nayo eguturathite nayo no agucirio thutha ni andu. Number 2 ndege yakinya kure iguru wathi altitude watiga ukiona andu kuria thi mahana njahinya nike no njahinya nike tumitwe tuiru na tuhwaiti ogero andu kuria thi ndege-ini ona mahana njahinya nike ugu ni kuonania wagia na kindu gitagwo perspective igi tofauti no aje kuona maundu na njira uguo watigiria andu makiona horizontally nawe wambia kumona vertically gutire hindi mwakona perspective imwe ona meciria maku ni megucenjia yes uguo ni kuonania ndunathie ku uma civilize ginya hindi ya oenye makagena experience itawe mambie kuona maundu tofauti so it is not up to us to help them see the way we see things no. It's up to us uguo ngeya tutwarire ri tuikare taguo na waya ari aciarire tureke maikare o toguo maenda guikara ni mukuiguithania to nginya muiguithanie ndunathi ko negetha muiguithanagie so how mukuiguithania atia tondu wetikirathi wathie through an experience na matinathie through that experience ya muturire uyu tuikara guku Kenya ri kana uguo watiga family we giikara ri tio wathie go face na gutire hindi ungi experience undu mweru ugutigie uria wari mbere mundu mugigiria atiriri mundu mugigiria atiriri you cannot be stretched by a new experience or be back to your old dimensions apana so there is that entitlement from sisters aciari and all that ugakora ungia ukorwo na ugi wa guikarania na andu aya ugi andu aya no manine muturire waku umena muturire waku andu mana mabũrũri manja maoka Kenya makeita na muturire wao gathira uguo makaguteithia generations makaguteithia wenyewe makaguteithia community igatuika it's a wasted resource wathie family mugakora no kaburi na kira kinani na family maingi ni ignorance na poverty thina akimatu tondu ria manaria thina mauriaga proper thina uri huhaga miruri na reke ngwire reke ngwire undu umwe gutire mundu ukona thiro wa mundu uri ungi we angikorwo Ngai ni akuhete kanya by the way ithuothe tuko tuhetwo equal opportunity to succeed in life gutire mundu ukoragwo aciaritwo ena ruri ati we no gutherema u ni agutuika wa na thina apana ni opportunities iria tukoragwo nacio twagaga gucikinyira ndathikagiria mundu former chief justice
uyu wa mbere ya Willy Mutunga aigire atiriri opportunity meets preparation meets the prepared opportunity meets the prepared we hariirie we no ugucemania na opportunity ti andu mathomete ti andu mena hinya muno we hariirie niwe opportunity gukora so hari ori hindio miaka iyo tokite urehariria atia nigetha opportunity yoka ri we niwe kugwira. So it's a something that andu mekwenda macenjie meciria mao na menye maundu mangi tubundithio cukuru thibundithio cukuru you're not that is true. Ona siru hihi thaa ici nitona maundu maracenjia na ciana citu ni irathomithio na njira tofauti but majority of us ithu twathomaga mathomo ma kawaida. That is true. So and it's something that andu mekwenda meciria muno ni tondu mundu wothe thiini wa muturire ariona part to play. Kuna andu very successful thiini wa bururi wa Kenya manyumba ma mothe ndona uko makito Nairobi ti andu a diaspora ti mundu e Qatar ti mundu e America ti andu me London ni watu wako hapa uguo ni kumaanisha atia no ngithikiria ngano ciao they are not successful mati na degree mati na masters mati na PhD kuguo gutura thukuru ti kuguo tumwa twike successful na no succeed anyway kwa to ni muno ithu twacokete ngubaru no tunyita degree ya nini githoma by the way kihea mundu exposure. Yes ni kiega andu aya matongoragia bũrũri wa America oringia na matire degree. Okay. The richest people in the US they don't even have a degree. That's true. Obama kari na PhD ona Kenya zikire mbere tuna president na PhD na doctor so the most civilized communities and most developed countries in the world sitirogo ni andu athomo apana no ni andu utilizaga opportunities iria cia kuhe now na magakinyira miekeo na magatuika kiria menda kugo no uthome but ono githomaga ri mieke ya uhingure maitho no cio niguo utofauti wa mu Kenya na mu America ndirathoma no githomo giki ri ni atia kingi njikira gukira ingigia na a new skill ni go challenge Kenyans umuthi we ureka degree we urathi cukuru gia na skill have a skill thio thome makanika America thondeka mbeca nyingi muno unajua plumber wa mai wa mai mbeca nyingi muno ina nyingi coka Kenya ngithomera makanika koja diesel mechanic aya diesel ini you can make more money neither is direct masters in a shukuru etago Northwest University but you see kira kiheaga mbeca muthi ui ti kiu the skill ni gutire degree ona imwe yakwa iri yahe mbeca ni nginya na marori ni ndwarithagia ni CDL class A marori maria ma mugu 18 na driving hivi unginyona yes and that one gives me more money than my job no githomo ni kiraguteithia ku relate na andu na kuona maundu na githomo nikio kiratuma njoke gicagi ngahota ku support community anake a volleyball ngama support na mibira andu a ndati ngamagurira ndati andu a canga ngametane matiragu makinywa canga tukaraniria ngamagurira ranji uguo na maoka ginya makanjetha andu makarigo relationship yakwa nayo niki tondu giki giothe ndwikite ingiremo ni gucoka guku ririti ginya na ciana na andu atwaranirwo nao maundu ma mothe ni tuhwa tuhu have a new skill we muiritu we urathoma thi uthome uhoro wa tailoring ngwino by the ino yumite Nigeria na era ithi gukiro ingimigura Kenya tondu kure because they major in skills Nigeria na icipago de America kama tumira measurement magatuma makandomera Nigeria DHL na thiku igire nekinyite koguo no tuike teira whether market nja wa bururi we ubuild ka website utumage no tumagira andu magutumira measurement ugatuma ukanyita mbeca andu marigago no wendagiria no turago tumaga no gakorwo very busy hena mundu rigete ku host haetago murage wa Modern Pacific yes uzi no fanishite nyumba yakwa ndamuonire online murage ndari degree ndaigura kiuga gakinyiraga form 2 but see why it's a skill and right now he is making a lot of money so ono githomaga ona tugikuraga nini go challenge Kenyans muthenya wa muthe na ingia kumera undu ungi munene muno have a skill thio thomere horo wa gitinga kiwo na gikirima we wi mundu rume aiko ndu akinyire form 4 guti mundu wa witi certificate ya form 4 nigetha operate gitinga ya kurima bara thio thomere kiu thi wingire hare polytechnic either programs cia thirikari gia na skill ni ona ndage na PhD ngatigia ndatuika makanika wa diesel mechanic wow thekalo muno makiria ngeka ira ndugenda gukigeithia na hiyo na mundu angenda gukuona online angikinyira atia reke njuge ni ndi hare Facebook jisagwa Pastor Tony K Ng'ang'a na ndina YouTube page YouTube yako ni Reverend Tony Ng'ang'a na kuria de Instagram as well na ningi gioka bururi wa America
ngoragwo kuria mwena wa Olympia, Washington, USA. Olympia hakuhi na Seattle tondu Kenya zingi me haria Seattle. Na kuria nĩ kĩrĩkaine mũno. Nĩ njikarĩte kuria Atlanta, Georgia, Dallas, Texas, New York City, no ruku nĩ kuo ndĩ kwa ihinda rĩrĩ. Gũkũ bũrũri wa Kenya ndungataga na kanitha wa Presbyterian ndoka nĩ kuo ndĩrathoma, nĩ gũkorwo ngĩthiũrũka kuria Komothai Parish PCA. Na Ngai agĩkorwo akĩrĩ mũhokeku. Nĩ ndĩ mũtumia etagwo Paris na ciana ithatũ. Na Ngai nĩ akoretwo mũrĩ mũhokeku thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩguo. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Kaũriga kaingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũririkanio na mũno gũikara tũkĩmenyaga ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Tũranagi ũgoka kaũndũ ngethomithia tũrĩa gĩthiĩ na mbere. Twakena mũno makĩria. Nĩ wagacoka na kũrĩa wagĩthiĩ na ngĩthi citũ. Nĩ gũithia andũ a diaspora ndĩmera andũ a Kenya nĩ atana na nĩ ega nĩguo nĩ tũrĩ andũ ega na thengi nĩ kuoni host ya alright ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend Ng'ang'a nĩ wakĩigua ona ũgĩthomaga gĩthomo nĩ kĩega mũno na niĩ nyendete gĩthomo mũno makĩria no tũgũ wakĩigua hena ũndũ ũngĩka ũngĩkorwo ũgĩkũhe competitive advantage kana mwakinya handũ mũngĩrwo ũngĩthiĩ we nĩ ũngĩhota gũkorwo ũkĩongerera mĩeke yaku bottom line nĩ kuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo Nairobi no kana kũrĩa kũngĩ gũthiĩ ndũkũrarĩra kana nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkĩruta huũkanio-inĩ icio nĩ kũrĩkire tũrarĩkire tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩ na mũhotani witũ angĩkorwo akĩrĩ ho nĩ onekete nĩ tũkũmũnengeria mbeca ciake iria ehotanĩire harĩa thĩinĩ wa 1371171 harĩa he account mwĩkĩra ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciake 99 akĩoneka nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnengeria mbeca ciringi 300 kana ciringi 100 kana bonus ya 10,000 kugerera aya na ũmũthĩ akĩrĩ wa mwambĩrĩrio nĩguo tũrambĩrĩria kiumia kwendithĩria mũthenya mwega mũthenya wĩna umithio kiumia kĩega kiumia kĩna umithio na uikare ũkĩroraga maũndũ in a different perspective no hwaĩ-inĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo mũruna wakwa nĩ arĩcokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩnyitanĩra hau ciĩgiĩ ũteti na ciĩgiĩ ũtongoria niĩ mwarĩ wa Ng'ethe ngũtige na thayũ wa Ngai ũtamenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrore magũkumia tũthiĩ na mbere na